Elder Kingori, na district, our deacon, fellow deacons, Dr. Gisheru na aria giothe, chairman wa PCNF, secretary, treasurer, Bwana Chushu, Bwana Joroge, thank you so much. Irene Waweru, very good. Margaret Gashie, thank you. Nimakoreto matunyiterire na njira nene muno. On top of that, I have friends from Germany, nagwetwo Alina Provost, nogwetagwo Nadia Sandik, nao kuma ria maiguire mam ni ararwara ni makoreto manyitaniriire hamwe na ithuĩ muno, na Reverend Dr. Johnson Kiriako, he is also our cousin na agikaraga America, ni makoreto matunyitĩrĩire na njĩra nene muno na ndĩmwĩre nĩ thengiũ. Njoke nũgame njĩre my brother ũrĩa ũnyumĩte thutha nĩ Francis Jari wĩha. Jari nake atiga wĩra wake Nairobi, oka gũikara na mami for 1.5 years, na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Ngai akũrathimage. My sister, thank you so much ni financial supports mwĩna mũthuri waku Richard mũkoretwo mũgĩtũma. Oho ndirikane mũthuri ũgwĩtwo Mũriũki wa Kanyana nĩ akoretwo atũnyitĩrĩire ta family, na nĩ thank you mũno. Ngai akũrathimage matukũ o mothe. Thank you so much. My brother Stanley Gakuo wĩha. Gakuo Stanley Gakuo nake mĩeri ĩno yathiĩ gũthira akorwo na mami mawĩra marĩa anake matangĩtĩkĩra kũruta. Gakuo nĩ arerutĩire na ngoro yothe mena mũtumia wake Wakimeu. Please wave. Thank you so much for taking care of Mal. Mohoro magaithie. Thank you for the good work ũrĩa mũrutĩte. Na Gĩchohi wa Wanjikũ eha. O harĩa ũrĩ, thank you. Ngai amũrathimage mũno. Ndingĩriganĩrwo nĩ Uncle Mũriũki. Uncle Mũriũki wĩha. Yes, hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩ na ũndũ niwe the first dad, tondũ he's the only dad we have twanyũkagĩra rĩrĩa twĩna na ũndũ mũritũ, na mũtumia wake Mary Wanjikũ, na nowe mũmũhe gathenya after me ageithia andũ kana ainĩre andũ karwĩmbo kamwe. I love, nĩ akoretwo arĩ a great pillar in the family, not only for Gĩchohi but for the Garagari. Thank you mũno ma'am. Nĩ ngũgĩthoma rũgano rwa maitũ witũ Lea Kĩrigo, na harĩa ngũremererwo my colleague nĩ agũteithĩrĩria. A tribute to my mother. Thank you all for being here with us today to celebrate the life of a remarkable woman, my mother, Mrs. Lea Kĩrigo Gĩchohi. She was a caring, supportive, and loving wife, mother, a sister, grandmother, and friend. She was a homemaker in the true sense of the word. She knitted items like pullovers, cardigans, bedspreads, tablecloths, seat covers, not forgetting the nylon top wooden stools she used to make. They were a special stools that I have never seen in any market. I remember one time I asked her, Mom, why couldn't you make a mass production of these tools, because they can actually make a big market and you could make good money. But my mother was doing it because she had passion of doing things on her own. Her budgeting was remarkable. She knew how to budget, and she knew how to save money. We always had hot meals. Every time I or anyone in her family put on scarves, cardigans, or jumpers she had knitted herself, all these are evidence that she had many skills. Her budgeting was remarkable. We always had hot meals, soups, mukimo, cakes, and although we were not financially stable, but we never lacked anything, and we never went hungry. She is a portrait of a godly mother, and I'm proud to be her son.
I want to share these few things I learned from my mother that have also influenced me greatly. I trust that as you listen to this, you too can reflect and remember things your own mother taught you. And I pray that all parents can learn from my mom's example, and impart this same truth to their children. Mom taught me the importance of having a relationship with God. She told me, son, without God, you are nothing. Oh, you may run fast, and you may make good grades and do a lot of things. But here is everything you need. You are nothing without Him. That is God. There isn't anything more important for a mother to teach her children than to teach them how to have a relationship with God. Mom, you taught me to do no matter what the cost. She taught me how to pray and deeply internalize thoughtful prayers, especially when I feel the world is a mountain, when I need to get closer to God. And I have always felt the presence of God. Mom, you taught me something else about endurance. She never magnified the sacrifice. She told us, don't magnify the sacrifice, only magnify God's grace. She would tell us as her children, it is not as bad as it looks. God is our source, and if we will endure, we will find victory on the other side of the black cloud. Mom also taught us the difference between right and wrong, and taught me to make proper decisions. She taught us about God's kind of love, not our own love. A love that has influenced my life immeasurably. Mom taught me to minister to the needs of others. Even when we didn't have enough, she still gave to others who were more needy than we were. Mom welcomed everyone to our house. She was so kind and generous to everyone. I will continue on his behalf. Mom taught me to be faithful. I have tried to emulate her faithfulness the best way I know how. If I start anything, I strive to be faithful to our word, and to be faithful to God and His word. Mom taught me something else about endurance. She never magnified the sacrifice. She told us, don't magnify the sacrifice, only magnify God's grace. She would tell us when we were kids, it is not as bad as it looks. God is our source, and if we still endure, we will find victory on the other side of this black cloud. No words can describe the feeling when I realize that you are no more. It's a feeling like no other. No one can really understand the pain of going through life without such an important part of you. Mom, you are the truest, dearest, more than a mother to me. I call you a friend. For 2.5 years after Dad passed on, and only God knows the inner strength you had to come through with my siblings and I. You are precious, gift from God. So much beauty, grace, love, patience you possessed. You touched my endure too, and love for my dad. There were many hardships in those early years of Dad's retirement after he stopped teaching in the 90s. My mom never complained. Instead, she learned to endure the hard times. Everything in our lives came from those small, humble beginnings. It took a lot of prayers on our part to raise us. Mom stayed at home. Mom spent many lonely hours and was responsible for many duties and decisions
that she had to make by herself, but she always said, the God who calls is the God who will fulfill our very dream and meet our every need. Sometimes, as we would sit around the table on my frequent visits to you after Dad went home, I'd say, I wish Dad was here. She would tell me, Jimmy, look to God. The God who called him is the God who will ease the pain in your heart. Mother, you heard God's whisper calling you home. You did not want to leave. You didn't want to leave us. I saw you fought with your illness. You loved her so much that you held on tight until all your strength was gone and you could no longer hold on. Finally, you gave your hand to God and slipped away quietly without telling us goodbye. We continue. There is a song, but itachezwa na instruments. We will never say goodbye. Konawanda. Thank you. We are finishing. I will forever love and adore you, Mom, for everything you taught us in life. Your death took away joy from our lives, but we will hold on to the beautiful memories of time spent with you. Shine on the way and rest with the angels. We love you. Thank you so much. Thank you. Let me appreciate my friend in UK. He sent me a text, I forgot, and asked me to send you greetings. His name is Daniel Gatungo Mwangi. He was the National Executive Commissioner for Kenya Scouts Association. When I left school, he's the one who took care of me and made sure that I got a job. And we have been friends ever since. Dan, when Mom was in hospital just before the last admission, he said that he will stand with the family, and he paid the bill for Mom. He sent the money, and I paid the money to Jamii home, the hospital, and Mom was discharged. So I want to thank Mr. Daniel Mwangi and Mrs. Agnes Mwangi in United Kingdom. May God bless you all. Thank you everyone here for coming, the deacons, the chairman of PCA Kiamdaine, and the entire congregation. May God bless you all for supporting and standing with us. Let us appreciate it. To appreciate. Tomorrow we will go to what about acio thengiå nä tondå wa gä kä ro kä u twathiä gä tribute na nä twarä kä rä ria twarä kä rio nä Jimmy na daktari. Ihinda rä narä nä rä presentations na tuko na watu kama å rä kä tie ti kwaria kuina rwä mbo å rä kä tie nä getha tå kä na ihinda rĩega ona rä a kå heo kiugo nä tiguo wega nä getha tå gä na ihinda rĩega rä a kå heo kiugo na ndå geterere wone nå game itä kä ra gwathä ka tondå gwathä ka nä igai. Twanjä rio nä Patrick, then Breast Sisters, Mary Wajiko Muriuki, Monica Wajiko, St. Andrews PCA ndio watakuwa wa mwisho. Patrick.
Thank you. Elda. Tugateri aratongoria muthenya wa muthi tondu mwe na arata othe mukite na andu a family ndamugeithia muriega. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ ndetwo Patrick na nĩ niĩ nyina rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. DJ ĩrĩa rwĩmbo. Geki muno muhure ruhe wega tafadhali tondu wa rwimbo rwega uguo. Blessed sisters,
nĩ mũhetwo nĩ mamu wanyu ndũragĩkara thutha. Etagwo Mbere wa Njikũ wa Mũriũki na nĩ ngũmũinĩra. Mũrata thikĩrĩria gũkũrĩ na rũgendo tũrĩ harĩ gatwerekeire igũrũ, tikũrĩ na cikaro iria baba twereire akorwo nĩ tũhingagia maathani, akorwo ndũmũrũ magĩrĩra nĩ kahinda gaku ga kwĩyũria ũtũũro wa thutha kana atĩa we moyo waku warĩkia kwambata mwĩrĩ ũgatigwo thĩna wĩrĩ ta ihũa rĩrĩa rĩcanũkaga na thutha rĩkomana rĩgaitĩka muoyo noguo wĩ bata thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩrĩa igatiganũka rũra nakũ akorwo ndũmũrũ magĩrĩra nĩ kahinda gaku ga kwĩyũria ũtũũro wa thutha kana atĩa we muoyo waku warĩkia kwambata mwĩrĩ ũgatigwo thĩna mũndũ ena ũhoti wa kũhonokia muoyo wake ndũkanore tene na tene hĩndĩ ya wĩgũkũrĩ nĩrĩo wĩna kahinda gakwĩhakanĩrĩra he Mwathani akorwo ndũmũrũ magĩrĩra nĩ kahinda gaku ga kwĩyũria ũtũũro wa thutha kana atĩa we muoyo waku warĩkia kwambata mwĩrĩ ũgatigwo thĩna kanitha nĩguo theri wa gũkũmũrĩkĩra nginya rĩrĩa ũgakinya ikenero igũgĩetereire kĩ na mũrata nĩũĩ riũa rĩtietagĩrĩra mũnane akorwo ndũmũrũ magĩrĩra nĩ kahinda gaku ga kwĩyũria ũtũũro wa thutha kana atĩa we muoyo waku warĩkia kwambata mwĩrĩ ũgatigwo thĩna. Thank you. Monica Wanjikũ eharagĩrie. Atungatĩri na athuri a kanitha, bamĩrĩ na arata mũrĩega, Mwathani agocwo. Twĩtagwo Blessed Sister na nĩtũgocaga Ngai na rwĩmbo rugaga we warĩ o Ngai gũkũ no gwitũ. DJ tuhe rwĩmbo. Don't
Thank you. Hallelujah, hallelujah. Thank you to do rwimbo rwega uguo. Monica Wanjiko. Monica Wanjiko arikia Mary Muthoni. Mwathani arogocwo njitagwo Monica Wanjiko wa mũthuri ũgwĩtwo Stanley kuma Gĩkororo, na nĩ ngenagio nĩ Mwathani tondũ nĩ ahonoketie na akanyonia njĩra ĩrĩa abatiĩ gũthiĩra. Jesu nĩ ngenaga nĩ wendo waku ũrĩa ũkĩngwĩra niĩ ona itarĩ kĩene ngĩgĩa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩ rĩa wanjĩrĩire ĩrĩa ĩtabuthaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wagĩrĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai nĩathũmbĩ ĩyo ya muoyo ũkĩhe rũgendo rũgendo-inĩ rũrũ na ũkĩhewa ngoya wĩtĩkio ndarĩkia kĩrĩti mũkuri arika na irĩma cianeneha ũndeithagie Ngai ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩnogaga na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraya ngagĩorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũkua baba mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo baba njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma we ũrĩ rũgendo-inĩ ndũkagwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtirĩ thĩna baba mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ũndeithagie Ngai wakwa ndikanorĩre kuo baba njerũhĩria
inya tuika mudogoria na uteithie gukwihoka ona kuri nduma Ngai uria wari kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtani na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Thank you muno no turaina tukiroraga mathaa nigetha tutige kurio ni mbura ungirora kuma iyo thaa 8 ni kuraura kabura tiguo nigetha tukorwo twarikia Mary Muthoni angiuka no ine rwimbo na ni kuina rwimbo arikia St Andrews matuhingire hau nigetha njokie kwi mchungaji. Mwathani agocwo niĩ njĩtagwo nyina oyo hurũkĩte haha mwarĩ wa koguo niĩ nĩ ndwĩtwo nyi nyina nĩtũmwendete na tũthomete hamwe kĩo nĩ mũrona nĩngũigua komisi gwĩka atĩa kumugĩra kwa heri hurũka na Jesu kama ugwedete todo dahitagia niakumenyerere wega toro mwega uroka na ithuĩ tũtige maithori oya Ngai endete huruka wega wetha waku rĩu ona kũgetha gwaku mothe nĩũrĩkĩtie ndũkaigua mĩnoga rĩngĩ Ngai endete huruka wega Jesu akirie goka gĩkuũ gĩkahotwo tũtigakua rĩngĩ Jesu nĩtũgwetereire toro mwega uroka na ithuĩ tũtige maithori ũrĩa Ngai endete uroka wega. Thank you muno
St. Andrews watufugie hiyo wote. St. Andrews na marikia kuina tugithio ni mutungatiri director wito wa brigade hindi yo ni njuru ni hindi ingi yungi wikuo. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Murega ndokeri thĩinĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Shadrack Maina na gwitũ nĩ rũgongo rũrũ rwa Teto, na Mwathani nĩ nyendete nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na tũthomaga na James Gĩchohi kũrĩa Nairobi St. Andrews. Tũrĩ arata aingĩ ũrĩa Elda Kĩmweri augire mangĩendire gũka no matingĩhota gũka nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ matariĩ, no ithuĩ tũrĩ haha rĩ nĩ tũkũina karwĩmbo tondũ Gĩchohi nĩ arĩa arata aingĩ na arĩa makinyĩte tondũ nĩ mwĩkwaria rĩ to makinyĩte acio maraina nĩguo tũgwĩka. Yeah.
Mwathani arogocwo kirai tugeithania guo. Praise be to God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wilson Macharia wa Ndung'u, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndungataga hamwe na ndungata icio muona na angĩ aingĩ kũrĩa PCA St Andrews Parish, na nĩtũkĩte nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na family nigetha tumagarie maitũ nĩ ũndũ our brother na family yake tuthomaga hamwe nao kũrĩa, na nĩ njũĩ maingĩ mamũkoni nĩ mekũgwetetwo. Ona ngoka nĩ ũndũ akoragwo mũtongoria thĩinĩ wa PCMF, na no niĩ ngoragwo ndĩ chaplain wa PCMF kũrĩa St Andrews. Ũguo tũgĩũkĩte na wendo mũingĩ mũno nĩgetha tũrũgame na family ĩno, na mũtungatĩri ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kangeithanie. Ũguo twĩtĩkĩre kũũmĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani, na tũkĩririkanaga atĩ gĩkuũ ti kĩo mũthia, nĩ kũrĩ na ũtũũro mbere ya kaburi, na maũndũ macio nĩmo matũmaga tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ndei nĩ andũ arĩa matarĩ wĩtĩkio tũcia tugucokia mathaga getha twarĩkia hau tũthiĩ mũthenya ũcio ũngĩ. My friend here doesn't understand that language, but I said the Holy Spirit will interpret for him. So because you are our in-laws, Muthoniwa, we try to learn our language so that because we are Muthoniwa, we can communicate, isn't it? So welcome. Mwathani agocwo ngetwo Mĩrwandi ya Maina na mathanegereire Mwathani nĩ kũhonokia ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mĩcio mwĩrĩ. Nĩ nguoya mathaga maya marĩa Kĩrigo Jona nĩ mũthigitũ ũtoretie wĩra-inĩ wa Mwathani, tondũ mĩaka 43 mũndũ atũrĩte ũtungata-inĩ ti mĩaka mĩnini. Nĩ atoranĩtie na nĩ tũrakenaga nĩwe ona gũtuĩka nĩ atũhĩta mbere. Nguoya mathaga maya nengere secretary wa parish nake anekanĩrie hau hangĩ. Bwana asifiwe. Nenda mukira mathaga maya maitũ witũ sister in Christ ũtoretie, na nĩ tũrakenera ũhoro ũcio tondũ nĩo matũtongoririe na ithuĩ tũkarũmĩrĩra. Ũguo twĩna ũhoro wa gũcanjamũka na gũkena tondũ nĩ ndungata ĩtoretie. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũoya on behalf ya Women's Guild secretary ũrĩa warĩ kuo ihinda-inĩ rĩu, na nĩgetha ndĩmaneane kũrĩ ciarĩndĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgũcokia tũracokia ngatho na tũgĩkũngũĩra mũtũrĩre wa mwarĩ wa ithe witũ ũhotanĩte thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani,
angĩoya mathaga maya nĩmo badge na kandi iria mũthiri twaheagwo mahinda marĩa atoria na nĩgetha ndĩcieneane kũrĩ mũtungatĩri nĩ tondũ nĩwe wamwĩhĩtithirie mahinda-inĩ macio hĩtaga. Now, before I say a few words, I will invite the family to come here so that we can give them these good items. Family, okay. This is a good soldier who fought a good fight. He has won in the battle. That he says, don't grieve, don't be weary for me. For now I'm free. I followed the path God has laid for me. I took God's heart when I heard him call. I turned my back and left it all. I could not stay another day to love, to work or fellowship together. I found peace at the close of the day. Our parting has left. Perhaps our time ceases. Or to believe, don't lengthen it now with undue grief. Lift up your hearts and cheer with me. God wanted me now. God wanted me free. Oh yes, cheer up now. I have done my best in the race. I have run the full distance and I have kept the faith. If you read 2 Timothy chapter 4 verse 7. Now, this lady has won the battle. She has done her best. It's up to you to continue the legacy. Therefore, I'm going to give you these items. Whenever you see them, you remember her. This good smiling lady, it's a good one. And therefore, can you share these things together? Can take hold of them. Come.
wega nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu twakinya rĩu tũgũthiĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũruta irekanĩro citũ tũthomerwo mathoma wale wanatusomea Bwana asifiwe. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo gĩcigo gĩa 25 twanjie kamũhari ka 14 nginya 30. Our readings comes from the book of Matthew chapter 25 from verse 14 to 30. Na nĩngũthoma na gĩkũyũ tũkũnyitana. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩta ngombo ciake agĩcina indo ciake akĩne ĩmwe yacio taranda 5 na ĩngĩ taranda 2 na ĩngĩ taranda 1 o ngombo kũringana na ũhoti wayo agĩthiĩ ũgeni na kahinda o kau ĩrĩa yanĩirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩnjorithia nacio ĩkĩona ĩngĩ 5 na ĩrĩa yanĩirwo 2 ĩgĩka o ta ũguo ĩkĩona ingĩ 2 no rĩrĩ ĩrĩa yanĩirwo taranda 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo na rĩrĩ matukũ maingĩ mathira mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake na ĩrĩa yanĩirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga mwathani nĩ waheire taranda 5 atĩrĩrĩ nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5 nake mwathani wao akĩmĩra nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani na ĩrĩa yanĩirwo taranda 2 onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra mwathani nĩ waheire taranda 2 atĩrĩrĩ nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2 nake mwathani wayo akĩmĩra nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega ũgethaga kũrĩa ũtahandire na ũgacokanĩrĩria kũrĩa ũtahurire nĩngũigĩire ngĩgĩtigĩra gĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria nawe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩra atĩrĩ ngombo ĩno njũru na ngũtaru nĩ woĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandĩte na ngacokereria kũrĩa itahurĩte nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciaku kũrĩ andũ arĩa mwonjorithanagia mbia na ndacoka-rĩ nĩingĩacokerio mbia ciakwa ona umithio wacio nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna taranda iria 10 nĩgũkorwo mũndũ o wothe wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio no ũrĩa ũtarĩ indo nĩagatunywo o kĩrĩa arĩ nakĩo nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũmĩikie ona kũu nja kwĩna nduma kũu nĩkuo ũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego Ngai arathime irio maritũ amen. Ithoma rĩu rĩngĩ rĩ kuma Philippians 2 twambĩrĩrie 6 nginya 8. Philippians 2 twambĩrĩrie 6 nginya 8. Weri ona aikarĩte ahanaine na Ngai ndonire
twambĩrĩrie ithathatũ. We ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ, Ngai atũrathime. Okay, praise God. Tusimame nigetha tuhari tuige kiugo programu-inĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Jesu ekuhĩ e mũromo-inĩ, ekuhĩ gũka aigĩre andũ ake. Jesu e hakuhĩ o mũromo-inĩ, e hakuhĩ gũka aigĩre andũ ake, norĩa mwĩtereire etereire kũna, ũcio nowe ũkainia thũmbĩ ya moto-inĩ. Nĩ kwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico. Shaitani ehĩtĩra ndikana-inia thũmbĩ, ingĩmaka twathi tondũ wĩmwo, ndingĩgĩa na nganja tondũ wĩna hinya wa kũhotanĩra niĩ nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico. Ngai ndirĩ na guoya tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda mothe, mũrĩithi mwega hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya gĩkeno na hingo ciothe. Nĩkĩo nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico. Ndĩriragĩria Baba gũgatũũra nawe kũu gwaku igũrũ gũtarĩ tũgĩgũkumagia, twamenya mbara nĩ ciakinya mũthia, tũine nĩ kwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe nginya mũico. You can take our seats. Praise God. Amen. My name is Joseph Garimiano. I love the Lord as my personal Savior. I am saved. Let us pray. God our Father, we thank you this moment for your goodness and mercy. You've kept us here as we celebrate this lady. God, as we speak to our word, be with us. In Jesus' name we pray. Amen. Today, we are gathered here so that you can bid farewell our beloved mother, sister, perhaps daughter. She was
the kingdom of God. And it gives an analogy of a certain rich person who had properties. And he wanted to go to another land. And after he'd gone, he called 3 of his workers or servants. The first servant, he gives the first servant 5 talents. The second servant, he gives 2. And that servant, he gives 1. He tells them, I'm going, but I'll come back. So, go and invest. As I tried to look at God's life, we find that God has invested in us. 1, God has invested in you life. That is why you are alive now. If God has given you life, then you are not a poor person, you are rich. Because there is a certain father who said that anybody who is dead, he or she has left what she has or he has to other people, because he or she cannot control them. There was a certain man who went to gamble, and when he gambled, he won 60 million. And when he got those 60 million, perhaps his thought didn't take him well. He started to be proud, such that when he meets you, he would slap you and give you 10,000. Now, many of his people would come to him so that he can slap you, so that you can be given 10,000. When he felt a short call, he would hire a Prado, take him to Hilton Hotel, go to the short call, and then come back to Nyahururu. When he would feel as if he is angry, he would come and meet anybody, slap anybody, and give him 100,000 shillings. He was so proud. He became extravagant. One day, a certain friend of him met him, and the friend told him, this money, you one time not find it. The person was wrapped and given 500,000 shillings. He thought, no, this money is not mine. He soothed the person and told him, before you finish this money, come, although you have slapped me, come, let me take you somewhere, we find a plot, we buy, then we can squander the rest. He slapped him again. I told him, you fool. Then the man agreed. They went and they bought a plot. Then after some days, the man became broke. When he went to the bank,
he found that in his account there was only 5 shillings. The man ran banana because he cannot find anything in the account. So the man at that moment became ill and sick. He was hospitalized. In the hospital, because he was a Catholic, he invited the father to come and pray and over the last prayers before he dies. When the father came, looked at the person, he told the person, you are not ready to die because you are alive. You are not poor. I will not say the last prayers for you to die. The father went back. After 3 days, the father came back. He told the man the same story. But the man said, I want to die. In a few seconds, his friend came. He told his friend, now I want the father to pray for me, the last prayer, because I'm poor and I'm sick, I cannot tolerate any longer. The man told the sick person, you listen, you are not going to die because you have an investment. And those who die are poor. And because you are not poor, perhaps your spirit is very poor, but today it will be rich. Then the man produced the title deed. That title was a plot, a large plot that was bought around Ambassador, those who know Nairobi. The man sat down, told the hospital administrator, bring me food. Akakaa, then he ate. Took the title, called his wife and children, and told him the father was right. I am not going to die. Somebody came, bought the plot at 500 million. The man did not die. When you are alive, you don't die. Isn't it? And if you die, you don't let yourself die before your time comes. God has invested in you life. Second one, God has purpose for you. That's why you are born. Because God has a purpose for you. This time you are alive. Because God knew that He wants to use you now because He has a purpose. If He doesn't have a purpose today, you would be born in 1888, you will be dead, isn't it? Now God has a purpose for you. The second investment is potential. God knows that you can have your potential. You can make it. You can win. You can do things, greater things, because God has potential in you. And that is why, can I ask you, have you ever seen a maize seed going to a bogo farm to learn how to germinate? Have you ever seen? Because in the seed there is potential to germinate. Have you ever seen a bird going to the flying school to learn how to fly? Because the bird has potential in flying. Likewise, God has invested you a great potential in you. Fourthly, God has given you a passion. What do you feel? What are your goals? What are your objectives? God, you have a passion. Perhaps a passion to raise chicken, a passion to grow food. That passion that is in you, God has invested in you. And the last investment are people. Me and I are important because if you run dry, I can invest in you. You are my investor.
Therefore, people are important in us. You know, the persons or the person with the plan and knowledge is the person with the power. If you have a plan, if you are knowledgeable, you become a commodity. And God has given you a gift, a talent. You know, a person's lasting value is measured by what he or she has done. How successful the person has done, your measure will be measured by how you worked in this world, how you invested in God's plan, how successful. Success does not come because you have a lot of properties, but success comes the way you have managed your properties. Now it is time you decide, ahead of time. Decide now, because God has invested in you. Know your goals, know your priorities, because God knows you. Take this initiative and try to work upon your life. If you look at these three investors, the first investor, look at the first investor, the first one was given 5 talents. He invested those talents. He got 10. What did the master tell him? Welcome, you faithful servant, enter your kingdom, because of his faithfulness. The second investor comes. He was given 2. He invents those 2. He gets 4. What did the master tell him? Welcome, you faithful servant. Get your throne. If God comes today to look for your investment, what can he find in you? Look at the third investor. That investor. He comes to the master, tells the master, I knew you. I knew you. I knew you. You saw where you didn't plant. Wasn't that rude? Was very rude to his master. And a talent was invested in him. That the master is angry at him and tells him these words: you bad investor. You bad investor. He tells him again, you lazy servant. If God tells you that you are lazy, believe me or not, you are lazy. Then he tells the other third investor, you worthless. Because the person is worthless. He cannot even help his master. God has given you life, and you are taking it worthlessly. And the master also tells him, you rude. Because he is rude. He also tells him, you disrespectful person. He had no humility. But the first 2 investors, one, they are very courageous. Very courageous. Secondly, they are committed. Thirdly, they have conviction. Fourthly, they have confidence. And lastly, they are contented with what they have.
Jesus came from heaven. He was God. Ari Ngai. Na ndonire ũngai wake ũrĩ wa gũkumbatĩrio. No gwĩcuma ecumire agĩtiga ũngai. Ĩtecanĩra ikĩrĩ ta rĩu ũngĩoya mũndũ ũtũrĩte athĩnĩte ũmũhe indo nyingĩ woe mũndũ ũmũthambie ũmũnenge Land Cruiser ta ĩrĩa agĩũka gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩmenyaga ena Land Cruiser atiguo ona arĩcemanagia nawe akora he maria agagũikĩria tondu nĩ ambararia gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa egwĩkĩte atĩa ekũhetwo nĩguo Ngai atuonaga agatuona atwambararĩtie na atũhete indo no arĩkia gũtũhe ithuĩ tũkambire gũtuĩka ndũrĩka atiguo ndũrĩka tũgatuĩka ndũrĩka. Sometimes we become rude. Andũ aya erĩ a mbere ũcio wanetwo ithano nĩ amenyete atĩ nĩ Ngai ũmũhete na nĩkĩo athire kuonjorithia na njorithirie na kĩheo kĩrĩa arĩ nakĩo na Ngai nĩakũhete kĩheo kĩa muoyo wĩ muoyo na rĩu ũtũraga hingo ciothe onaga Ngai tatagwĩkĩte wega nĩ atĩa wega nĩ ũkorwo wĩ muoyo ũtũre ũthĩnagio nĩ mũrimũ kana ũkorwo wĩ muoyo ũkarĩ na ũkahũna na ũkang'orota na ũgakinya mũrĩngĩti wega nĩ atĩa wega kaba gũikara muoyo wega wathi toro ũgakoma wega kana gwĩ toro wa ngoroba gũtirĩ wa ngoroba ona ũngĩkomera ikonia na ũngĩkomera gĩtanda kĩa bono no egũcũnga na ng'orote kana tiguo na mũndũ no akomere gĩtanda kĩa bono ararĩ akĩgaragario nĩ mũrume gatiguo kana agĩkunyangwo nawe no ũkomera ikonia na mũrare wega na thayũ gatiguo koguo rĩrĩa wĩ muoyo ũgakenera Ngai gatiguo ũgakenera Ngai atĩ wĩ muoyo thĩinĩ waku kwĩna kĩndũ kĩho there is potential in you atĩ no wĩke kĩũndũ kĩnene no rĩu mũndũ ũyũ wanetwo taranda ĩmwe arorire taranda ĩmwe akiuga gaka kamwe gaka ũkuonete ndĩ mũgiĩki ũkahe ũngĩ ithano na ũngĩ igĩrĩ na niĩ ũkane kamwe ũranyona atĩa kabuti mwena wa thĩinĩ ũranyona atĩa kabuti mwena wa thĩinĩ ũne kamwe ũkane nyina wa Njeri ithano ũkane ithe wa Wambũi igĩrĩ na niĩ ũrona ta ndĩ kang'ũang'ũi ũkane ĩmwe ndikũmĩingĩ na kũu no ũkonĩerire Mwathani ngome ĩno wanete kamwe gatiguo nĩ kũrakara gatiguo ĩni ũrona mũtumia ndonire mũtumia ũmwe karatina mathiĩte mũtumia ũmwe karatina rĩu niĩ ndakĩhuto kĩega mũno nake mũthuri wake arĩ wa kĩbarũa anyitia gathũkũma kĩbarũa akona ciringi 1000 mũtumia nĩ amweterera magĩthiĩ boutique mũtumia endaga kuoya 2,000 rĩu mathi makĩnegociate mũthuri rĩngĩ ndakĩrĩ ona kakiri mũthuri akĩmwĩra no wĩkĩrire ya manana na karĩ gathaka mũno in fact gakuo kau ka manana rĩu rĩrĩa nĩ gakuo ka manana agĩkarora akĩmwĩra ngome ĩno onaga hana manana ona hana kĩ manana akĩrakara akĩruma mũthee agĩkira akiuma agĩcakehio kahora agĩthiĩ akĩmũrĩra mũthee akamwĩra na nĩ ũgũthiĩ akĩmũnyita mũthee agakĩmũrĩka akĩmũringa rũĩ makirakira mũtumia ũngĩ agĩũka athiĩte akĩra mũthee tũcoke botiki-inĩ ũkũmũgũragĩra ka manana
Tareketegeria nyone akigeria akimuveti wega tondu ari na tuhipu wega akimuveti wega kamuveti ri akira muthe thengi muno muthe my dear tondu agakuo kego akimuringa hali muthe akiripotea magithi nake tondu ni iri kiria Ngai akuhetiga kuiga nikio teithio ki waku Mwathani reke atuteithie Jesu ari Ngai agitiga unene wake ithe Ngai da Jesu da riria ambago mute iguru ri ithe ndagiathire kwambo auge ageka kiama kauga wathi kunyamba agwatungumana katiguo no gukiriria akiririirie akihorera mecumari nigetha nie nawe tuge moyo wa tene na tene riu ni ihinda riaku kumenya ati ndukeire na twendio na mutungatiri ati tutigaikara ta akaridei katiguo aria matari na witikio ni tuge na witikio ati muthenya umwe Ngai nieguka guturora na tuika maundu ki mega reke tuikare he Mwathani na tuitikie corona niguthira kana tiguo na tuitikie economy ni kwagira na tuitikie maguta ni maregwa turute wira wega hatiguo andu aitu reke tuitikie Ngai ucio ukuhete muoyo ucio ukuhete kirigiriro ucio ukuhete witikio ucio ukuhete gikeno gitu ne Jesu andu a family ugu muraikaranĩtie na mami wanyu Jesu nowe hinya wanyu Jesu nowe gikeno kianyu Jesu nowe ariukaga kumuteithia Jesu ari muheaga uiguano Jesu ri nowe ungiuka athondeke gapu iyo ya mami wanyu ona Ngai otora Jusufu augire ni athire na akiuga atiri Ngai wanyu nĩarĩũka gwĩkaga atĩa kũmũrora reke Ngai amũrorage amuonekanagire na amwĩkage wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũmũrere wega mchungaji nĩ ũndũ wa kiugo thengio nĩ tondũ wa sermon njega twanyita ithuothe na gũtirĩ mũndũ ũtanaigua. Mwathani arogoca ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa tũkũhe bamĩrĩ nĩgetha magĩe na rita rĩa kũhoerwo na meyũmĩrĩrie. Family members no ngwĩra mchungaji acoke rita rĩngĩ nĩgetha oke ahoe nao. Family members hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufanana na wewe, anaweza yote, wewe anaweza, wewe anaweza, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana naye. Kiugo kia Ngai nĩ gĩatũkĩra na makĩria kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya maitũ witũ ũcio ũrĩkĩtie gũthiĩ njĩra ya kĩrigo wa gĩcohi, na ciugo icio nĩ ingĩmũthaitha mũno mũcihithe ngoro-inĩ cianyu atĩ ũguo mũtarie Ngai nĩ ahithĩtie maũndũ ma goro mũno thĩinĩ wanyu. He has invested maũndũ ma bata mũno macio twaririkanio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ingĩmũhoya mũtikae kwĩira, na toguo maitũ wanyu ararĩ ndungata thĩinĩ wa kanitha
tirerai wira wa Ngai ni amu mutigaconoka turai mwe kindu kimwe na mutikanareke mundu kana undu ugamutigithukania makiri ihinda riri ndona ni mwarikia kweherwo ni aciari eri mwathani aromutiragira githithitirire thino gutongoria maho Ngai ithe witu mutugima kuona we niwe kihumo kia maundu mothe mega nitugugucokeria ngatho ni tondu wa gutuhunia maroho maitu na kiugo giaku ki muoyo na watumenyithia wega ati watupa andu atutiganeirie uguo niwekerire maundu ma goro muno thiini witu ugituhe muoyo ona ugicoka ugituhe gitumi gia gutura uguo tutituraga oro uguo tuturaga na undu wa gitumi giaku kiothe na nikio mwathani tunganite giikaro giki ugatucokaniriria na undu wa kuhurukia ndungata yaku maitu ria nigetha utwaririe no tutuge na kiugo kia hinya uguo tugagikuhoya witikire guturathima na gututeithia o umwe witu aigua kayu gaka turi guku compound-ini ino ona aria maraigua mugambo uyu mari micini kwao kana makihituka na njira watuteithia kumenya ati uturo witu ti wa tuhu na makiria riria tungitura uturo-ini uyu tugire ndungata ciaku ni undu wa kumenya ati utungata ucio twinogagia naguo ti wa tuhu mahinda mothe riria tungiuruta tunyitaine hamwe nawe nikio ni twathiururukiria family ino ta ndungata ciaku nigetha mwathani tukuhoe umatirire githithi giaku ni undu ihinda riri ria gikuo ni kuri na maithori kwina kieha kuri na uritu ucio uri wa kwehererwo ni mwendwa wao no kiugo giaku giaturirikania ati riria Jesu woka miturire-ini itu tutigicakayaga ta andu matari na mwihoko ni undu we ni utwikite mwihoko witu ni undu we niwe gituro gitu kia hinya na nitwe ati matuina toima thino no tukariuka togo wariukire muru wa Ngai nikio mwathani family ino nitwamihoera umitirire githithi giaku tugakena ni tondu wa miaka yothe uratumite our sister ria ona ukimuhe muthuri na ukimarathima na ciana na riu mwathani ruciaro ruu niruo rumuthiururukiirie haha riu mwiri wake ukomete ithanduku-ini riri tugukuhoya witikire kumaikurukiria ndathimi ciaku mathiururukirie na itu ria wega waku Jehova Ngai toimbora ati ni ukumahe thayu uria umanaga na matu-ini na ni ugutura uri Ngai hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu twana tirea arale ona muthiriti wa woman's guild na tukaigua maundu ma goro maria ararutite ona itura-ini riri tugagikuhoya mwathani witikire ona riu kwarahura ndungata ingi nyingi thiini wa family ino kuma kuri ciana ciake tucucu twake ona kuri the Ranja extended family tugakuhoya umeke wega muthamaki wa riri ningi Jehova Ngai nitugukuhoya urore Francis ona John ona Evelyn ona James ona Stanley ona hamwe na Andrew ona hamwe na family ciao ciothe Ngai tugakuhoya magirie maithori ihinda-ini riri no manyite na guoko gwaku kuu kwa hinya nigetha mwathani matikae guhatiririka kana gutorio ni nduma ya gikuu ona kana guthinika kwa ngoro twamathiriria thayo waku utaheanagwo ni andu no ni thayo uria umaga na kuu gwaku matu-ini kwa hivyo kwa sababu wewe ndiye mfariji mwema wewe ndiye mfariji mkuu Baba simama na watu wako na uwape tumaini la maisha mfalme mwema twamathiururukiria na wega waku Jehova Ngai na tugakuhoya ati ndukanareke ona umwe warugama haha akoima thini atamenyanite nawe Jehova Ngai mateithie kwirira mehia mao ona gugukuhiriria na kwenda gukumenya nigetha mwathani ona riria matuko mao magakinya makuma thino magaturania nawe matuko matari muthia kimahe urumwe riu Ngai mwathani give them unity unite them dear Father with the cords of love of God that can never be broken tugakuhoya umeke wega mwathani na nyumba ino ya rea tugakuhoya ati tutikana igue ngui kana mbara no uture umekite maundu mega Jehova Ngai ithuĩ ta athĩnjĩri Ngai aria mako kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamarathĩra maundu mega uromatheremia na maundu ma gũkũ thĩ uromateithia kwĩgerekania nacio mahũthĩrire taranda ciao wega na mwathani weherie mbeu ĩyo ya kũhuka na ya kũrumana
gatagati-inĩ kao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakĩmarathĩra ũtũũro mũkinyanĩru ĩtĩkĩra Mwathani gũtũma mothiũ mao mathiĩ magĩkengaga maramie na maũndũ ma gũkũ thĩ ona ũcoke ũmaramĩrie maũndũ ma na igũrũ ithuĩ twamahoera ũtugi waku na twahoya ũguo na ũndũ wa gwĩtĩkia o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Peace be with you. Amen. Beana Yesu, Beana Yesu, Beana Yesu, Amen, Hallelujah, Amen. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩega nĩ tũgũgĩa na ũhoro wa gũcokerio ngatho na tũgĩcokagĩrio ngatho nĩ ngũria Women's Guild maheo indo cia iheo irĩ haha nĩgetha metĩkĩre kuoya iheo tondũ tũrutaga iheo na ithuĩ iheo iria tũrutaga tũneaga bamĩrĩ nĩ tondũ angĩkorwo kũrĩ ũndũ hihi ũngĩkorwo ũtigarĩtie mũnini metĩkĩre kũũrĩkia koguo nĩ mangĩũrũgamĩte ndĩrona marĩ aingĩ nĩ mangĩrũgamĩte arĩa mangĩhota gũthiũrũrũka na twakĩaritha-inĩ nginya ona ihwagi kũndũ kũngĩkorwo nĩ ũkĩte nĩgetha tute wĩra ũcio na tũcokagĩrio ngatho hĩndĩ ĩyo. Mwathani agocwo Bwana asifiwe. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ niĩ ngũmũcokeria ngatho marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Maina wa Kĩũrũ na ngenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia ngũcokia ngatho on behalf ya family ya the late mũthuri ũyũ ũhurũkĩte nĩ tondũ family ĩno nĩ makoretwo marĩ arata a family itũ kuma tene kuma hĩndĩ ya wa grandmother and grandfather na nĩkĩo nĩ ngũcokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda kuoya gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mĩaka 80 gũikarania na maitũ witũ mĩaka ĩyo yothe 80 tũkera Ngai nĩ thank you nĩ tondũ wa gũtũhe we akahota kũruta mawĩra maingĩ motungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona gũtungata family yake. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ kanitha wa PCA Kiaritha-inĩ Church na PCA St Andrews nĩ tondũ wa gũkorwo manyitĩrĩire family ĩno kuma rĩrĩa maitũ ahurũkire kararĩ karũgendo kararĩ karitũ ga thikũ 15 na nĩtũcoketie ngatho kũrĩ kanitha rĩtongoretio nĩ awa moderators arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra family ĩno nginya mũthenya wa ũmũthĩ na wĩra ũyũ ũgakinya mũico. Nĩtũkwenda gũcokeria committees ngatho arĩa maracemanagia St Andrews na arĩa maracemanagia gũkũ Kĩaritha-inĩ nĩ tondũ wa kũharĩria mĩbango ya wĩra ũyũ kũrarĩ na mbirũ ĩrarĩ nene na nĩtũrahotire kũmanage kũrĩha mbirũ ĩyo na nĩgetha tũkinya na mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokia ngatho kũrĩ arĩa othe marerutanĩirie kamĩtĩ-inĩ ona angĩ magetwo marĩ ageni na magoka magasupport wĩra ũcio. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũndũ wothe wĩheanĩte na kĩndũ gĩake mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ũyũ wambĩrĩirie nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩthiĩ mahoya mũciĩ ũcio ona kũu St Andrews na makeheana na indo ciao igũi mũcokeirio ngatho nĩ ithuĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ atumia arĩa marerutagĩra gũkoragwo marĩ hamwe na ithuĩ o hwainĩ makaharĩrĩria andũ gĩkombe gĩa cai makanyua na makaigua marĩ arathime amũkĩrai ngatho citũ. Tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ we ũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ korwo ndũnoka mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuma mũritũ. Tũgũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ. Tũcokia ngatho kũrĩ anake arĩa mararutire wĩra wa kũharĩria mũciĩ wa maitũ witũ harĩa tũkũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ igoi mũrĩ acokeria ngatho nĩ ithuĩ. No tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ our DJ system tondũ wa gũtũhe sound njega ĩngĩiguĩka na tũgakena na tũkauga Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho
kuri mutungatiri witu wa parish ya Gatondo ni tondu rira twamurire muthenya wa muthi agikorwo akioneka. Thank you ni tondu wa guka. No tukwenda gucokia ngatho kuri Pastor Yugi ni tondu wa kuma the way from Uganda and come to stay with us. May God bless you. Thank you so much. Thank you. Ntondu wa gucokia ngatho wega amukira ngatho citu. Turugamei twamukire iyo nigetha tuhoithio ni patrons o mahithugirudi ni patron. Jehova Ngai nĩ twakũgatha na twagucokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Kuma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tuonete hinya waku, tuonete ũtugi waku nĩ tondũ nĩ ũtũtugaga na ũtugi wa magegania na ũgatwenda na wendo wa tene na tene. Thank you nĩ tondũ wa indo ici ciarutwo nĩ andũ aku na kwĩyendera ciĩ mbere itũ. Wĩra wothe ingĩthiĩ kũruta Ngai ithe witũ itheretio nĩwe no tũgũkena na tũcokie ngatho. Cirathime no citherie mũthamaki nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe tũkwenda gũtũũrĩra mahinda mothe. Twahoya twĩtĩkĩtie wĩ hamwe na ithuĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Okay, nĩ wega. Ngwenda o kũmũripotera hanini. Twaima haha tũgũthiĩ mũciĩ na tondũ nĩ twarĩkia gĩkĩro gĩkĩ, twathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũhurũkia mwĩrĩ harĩa haharĩrĩrie. Ti andũ aingĩ matoĩ kwa Jonam ni harĩa Ngurumo wa Matuka ũcokete njĩra kĩa Mwangi. Hau nĩ handũ tũngĩtireki, no mĩthiĩre ya ngari nĩ mĩhũthũ mũno tondũ ngari ya mũtungatĩri nĩ egũtongoria ĩrũmĩrĩrwo nĩ ngari ya mwĩrĩ kuma hau family members na matigakĩhingĩrĩrio tondũ tutirĩra tũrĩkĩruta harĩa irima-inĩ matakinyĩte. Twĩtĩkĩre na ithuĩ angĩ arĩa matarĩ na ngari tũthiĩ ũguo kahora kahora na ti kahora kanini ningĩ mũno nĩgetha tũrute wĩra na Ngai nĩ egũtũrathima. Mwathani arogocwo. Thank you mũno nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu. Niĩ ngũtongoragia nĩ mũkwĩrĩtwo njĩtagwo Kamau wa Njeri. Jesũ nĩ Mwathani na mchungaji ũndũ wothe nĩ umaga mũndũ thutha. Ndathikĩrĩria igongona rĩrĩ ndaigua ũndũ wothe nĩ umaga mũndũ thutha. O mũndũ nĩ umaga thutha nĩ maũndũ make. Arĩa maroĩ Lea ndĩmwĩte ũguo atwaranagia Gĩthũngũ. Nĩ mũranjigua? Mũngĩacemania nake nginya harĩa mbere angĩrokire kũndehera mbeca ngĩoya aranjĩraga how are you boy, nĩguo aranjĩra. Na rĩu naigua nginya gũkũ ũmũthĩ Gĩthũngũ kĩanjĩrĩria o kĩroko no nĩ ndararia mũno tondũ ndakũnyitithania wega. Rĩu thengio mũno nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ndawĩciria kwĩ mũndũ uma thutha nĩ maũndũ nĩ tiguo. Ũguo wakorwo marĩ mega nĩ magakuma kĩ, wakorwo marĩ moru mũtiaria wega, wakorwo marĩ moru magĩka atĩa. Thengio mũno. Tũkwenda tũrũgame nĩgetha Ngirũndi moe mwĩrĩ, nĩ Ngirũndi egũtwara mwĩrĩ, Ngirũndi moe mwĩrĩ mekĩre ngari-inĩ tũcoke tũgĩthiĩ tũkĩrĩkia wĩra. Mwathani arogocwo. Ngirũndi tũrũgamei. Members twĩtĩkĩre kũrũgama. Ngirũndi nĩ mũreka kahora kidogo. Hiyo hai tafadhali. Nĩ tũkwenda atumia erĩ senior nĩgetha moke matũnyitĩre ici. Atumia erĩ senior. Ũngĩ ũmwe. Atumia moke nĩgetha tũnyite mwĩrĩ ũyũ. Atumia akiarithaine ya woman skill tũteithaniai tũke mwena ũyũ, amwe moke mwena ũyũ.
Kata.